Gikuyu ndamugeithia ngeithi cia thayo. Riu ni ngwenda tuwe kanya gaka mahinda-ini maya tukirunga cia ruriri. Na kiuria kiria ingenda turanie ngwenda turanie atiriri. Kugikinya ati nie maitu ndari muhiku. Nie ni ndaciarwo ndi Muica Moyo. Kiuria kiu ni ngwenda gucokeria o nie Gitau Wang'eng'a wa Mathu Muithie Geni wa Mbare ya Njano. Ni nduganite na kundu kuingi muno andu magita ciana cia muiritu uria utari muhiku Aisha Kamoyo, ona cio ciana cia airitu aria matari ahiku makiita Aisha Kamoyo. Nie ni nguona ati riri ni ihinda ria andu aria twitaga a muhiriga wa Agaciku, ni tondu nio thimi nio ene ruthiomi mokire mahuthire na moe kirathimo kiao gia kimerera. Ni tondu andu aya thiini wa kimerera kiao ri metagwo thimi athimi ni tondu wa gukorwo moe guthioma. Ica ni kuga kihumo kia. Uguo ni kuga mundu uria witagwo Muica Kamoyo ri ni mundu umanite na kihumo kia muiritu uria warigirie thiini wa uciari wa awa Kigotho Gikuyu na Maitu Mumbi. Uguo ni kuga wa Muyu niwe warigia na niwe wa Muyu na nowe wa Njugu. Riu ri mundu ucio agagitwo Muica Kamoyo rwi ruri rwa kuga ati ni wa kihumo kia wa Muyu. Riu mundu ucio angikorwo we ti wa kihumo kia wa Muyu ri uguo ni kuga ati gutiri hindi ungimwitania na wa Muyu tondu gutiri handu orona hamwe mahutanitie na wa Muyu. No nyina niekire giko kiringaine na kia wa Muyu, na kio ni gia kwaga kuhika na akimuciara na ihu ritagwo ria riko, ona kana hihi nyina akiremwo ni kunyita kihiko giake agicoka eta gicokio mucii wa gukawe. Na riu ri mundu uyu wacoka na nyina ri mundu uyu waciarwo ni nyina na nyina ndanahika ri ni wa muhiriga uriku. Ni wega kumenya ati mwana ucio waciarwo ni muiritu uria wacoka nyina oima kihiko-ini, ona kana mwana uria waciarwo ni nyina na nyina ndari muhiku ni wa muhiriga wa muthuri uria wahirire nyina ihu kana uria wahikitie nyina ihu. Na nikio thiini wa Ugikuyu tugia na igongona ria gukura mwana ucio nigetha atuithanio na uria wahirite nyina ihu, acoke angikorwo ihu riu riari ria riko kuhatwo miruru na gucoke gukinyukio ikinya riu ringi ria keri ria gutigirira ati mwana uyu ni aheo muhiriga ni mamawe, muhiriga wa gukawe. Na ni wega kuhuthira ciugo ici tuge ati mundu uria ukuhe mwana ucio muhiriga ti guka ni mama. Na gitumi ni tondu thiini wa unduire wa Mugikuyu mundu wothe ni wa muhiriga wa gukawe no ti wa muhiriga ni wa rika ria gukawe no ti wa rika ria mamawe. Uguo ni kuga ungiciarwo na mburi ni gukaguo ugukorwo wi wa rika rimwe na mamaguo na
nduri hindi urikorwo muri arika rimwe na mama na gukaguo tondu gukaguo no wa guciara na ugikuyu mundu wothe agiriire gukorwo wa rika ria gukawe agikorwo maituguo ni ahikite muri arika rimwe na gukaguo uria ciarite thoguo agikorwo maituguo ndahikite muri arika rimwe na gukaguo uria uciarite maituguo uguo ni kuga mundu ra wa guciara ni mamaguo nigetha mukorwo muri arika rimwe na gukaguo uguo ri ugagiuka ukaheo muhiriga ukanyitithanio na muhiriga wa gukaguo na noguo muhiriga wa mamaguo na noguo muhiriga wa maituguo uguo ni kuga mwana uciaritwo ni muiritu utari muhiku aria twitaga na githungu single mothers makoragwo mari a muhiriga umwe na nyina wao na akoragwo wa muhiriga umwe na nyina wao hindi ria aciarwo na mburi no ataciaritwo na mburi ni wa muhiriga wa uria wakomete na nyina na niwe wa muciarire kuguo ni ekoraga hindi imwe atekumenyeka muhiriga wake ni tondu nyina ndari etikira kuhithuria uria makomete nake nigetha amuciarire mwana ucio no mwana ucio ndari aretikirika gukorwo ari wa muhiriga wa gukawe tondu ndari araciarwo na mburi ningi muthaitha tu mwitikire mamama ona inyuĩ muciaritwo na njiaro kana na njiarwa cia muthemba ucio mukurwo kumwe ciaritwo muke muciarwo na mburi na nigetha mwitanio na muhiriga uria nowe umenyage nduri muicaka muyu tondu gutire handu muhutanitie na wa muyu na ni thayu Ndagaturo keirie ngatori